Ni Kurumirira mateta kuma kuri aikari ya gicigo kia ubunge gia Gatanga kaunti-ini ya Murang'a magitetia kambuni ya kuheana motungata wa maai ya Thiwasco hamwe na kambuni ya uthondeki wa indo cia njũa na kambuni ingi ni undu wa kuonoreria maai ma giko ruii-ini rwa Chania ruria niruo kihumo kinene kia maai matuura-ini macio. Ni tukite tukamenya kambuni ya Thiwasco irekereirie giko kiayo kuma haria mutaa witagwo Umoja. Giko kiu kira spill gikahura miberethi gigaikuruka gigoka gikaingira gigatukanio na ruii rwitu. Tariu ningurete ng'ombe yakwa haya arega kunywa maai macio ni undu wa sewage. Riu kambuni ya kuheana motungata ma maai Thiwasco itongoretio ni murugamiriri munene wa kambuni Moses Kinya hamwe na maafitha angi ni mathurimire miberethi ya maai matuura-ini ma Makongeni na Kisii iria kurerikana niyo irongoragiria maai ma giko ruii-ini rwa Chania, na riu ni athingatite kuga ni marikitie guthondeka baibu icio na riu gutiri maai ma giko kuma mwena wao maronorerio ruii-ini ruu. Wa inspect na tuona ati hatire maai ona mamwe maroima kuma siwarejine itu guku na tuona thamaki ruii-ini ni ira float na kuri na pollution yingi no ikorwo ina guku kianda hinu ndo factories kana hi guko kuri andu angi marake dispose no line citu ciothe ni cleared. Oho Kinya ni ahete mukana kambuni iri ikoretwo ikiunithiria giko kia ruii-ini ruu undu uria utumite maai macenjie rangi wamo kuria augite mahota gucungiriria gututhuka kwa mirimu iria yumanaga na maai ma giko. Ihinda-ini riu Kinya ni ahinyiriirie kuga ni gugukorwo na nyota nene wa maai kuri aikari ya mwena wa Thika kurumirira unyihu wa maai ruii-ini rwa Chania na uguo kumoria mahuthire maai maria mekuo na umenyereri munene. We would request that our customers they use their water sparingly and apply saving tips. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a.